Nyamuno makiria tondu wa gwitikira guikara mutambo-ini guku ni kwa Njata TV odumwe na Njata FM nyumuna tuthikire na Njata FM kuma icigo nyingi thiini wa bururi witu kuria Mombasa kuria Naikuru kuria Meru kundu guothe kundu kuingi muno muratuthikiriria tugacokia ngatho muno na tondu wa kwenda na kuihoka tabarira ino ya unduire witu muno makiria nitwacokererio ringi mutarani witu mundu gwitwo makanika muiru ni anjira gweithie muno ekuria Gatamaio tago muiri ni muiri anjira gweithie muno ekuria Gatamaio gathondeka ngari haria Kimende na muthuri ucio niwe witagwo Muiri etwa reke etagwo Wainaina na Wainaina niwe Ngeshu niguo riu hinde uigua angiuga njitagwo Gitawa Ng'ang'a wa Mathu nake Mathu no wa Ngeshu niguo Ngeshu yo niwe ni ngatho muno mundu gwitwo Ciko kuma Shamata aranjira ira muthuri ira mutarani tu ajokirie message ngumutumeire ati ni agutumeire ndumiriri o muthenya Ciko kuma Shamata kumwira atia Ciko no nguthaithe tu na ngwihoe na ti Ciko ni mwiroreri na muthikiriria ingikurutira thimu yakwa one message iria i hau ingihota guthoma niguo ni nyingi na ndingihota gucokia na ikoragwo wira-ini tu imwe na ndina raini ingi cia mawira maria mangi niguo uria njikaga hinguragira thimu hindi itari igongona kana hindi itari handu hangigiria kana hatangĩweka thimu andu acio othe ngoya thimu yao niguo ngaria na mundu koguo Ciko witikire uhure thimu akuhurire thimu wahura thimu ndukae kwaria na uru ndukae kwaria tondu no uhure thimu ndwire na thimu ndire na ini ingi niguo ungihura thimu ngoro ni kwari ndiraria na eno ingi ukuhura iwe tinike niguo we nawe wigue ni kuya itaroya na ringi ni thimu ingi ndinayo uguo urabatara woe ukimenyaga raini yakirira ni mwetu na ndihuthikaga na undu ungi niguo koguo ingiko ngihuthira raini ingi na njira ingi no muhaka wigue raini yaku itekuoyo taru he mundu rahurire thimu ihinda iraihu muno ndirakora hena missed call nyingi muno ciake niguo na muthenya ungi akihura ni wona ndageria kumuhurira thimu ndaingagira no we ni ahurire niguo na o rimwe ngiuga uyu riu oi ndakahura ringi niguo tondu ahurire agakuoyo na ni mundu arahurira thimu ri arenda kuheo instructions athiage eke maundu mangi koguo hau witikire we wa Shamata na to ucio wiki ni mundu wothe magakuhurira thimu hura thimu waigua thimu ni horie tiga mbara ndingihota kuruta igongona ndingihota gukama ngoro ni ngamaga ndingihota gwika undu uri ungi na njarie na thimu koguo he hindi ya thimu ikahingurirwo he hindi ya thimu ikahingwo ida wahingura uigue ni hure ni wega umenye ndina raini ingi igire kana ithatu koguo wahota gukora ringi na andu aria manahurira ni moe ndirega kuoya thimu yes ni ngatho muno Ciko uhure thimu hai Kairo mundu rauga ni ndaciarire mwana ena kabegu guoko na ngite gicoka ngigua ni kari ndumiriri fulani tena mutarani andaririe gwikatia na kabegu kau ni gaki wa mbere ti kabegu ni mbugu kwi mbeu mbegu na mbugu mbeu ni ya kuhanda mbegu ni githweri niguo mbugu ni gikuyu niguo mbugu niyo niyo roli rwa Ngai niguo kwi mundu ahaririirie thutha-ini ni akamuhuthira no tungata niguo now gikuyu kano mutumia utuite maciara niwe waciarithanagia ndiagereire maundu mothe megie uciari na ndethahagia uguo ona mwana agwete mbuguri ni amenyaga iyo ni ndumiriri na mbugu yo kaigwo wega nginya hindi ya mundu ucio kagimara nigetha ikirwo mwana-ini wake ni tondu Ngai ni akaragia nake kuhitukira kwi mbugu iyo na ingi iria igekirwo niguo riu ni yateirwo yateo mwana ucio angikaga kuheo mbugu ingi niguo tondu tie mwaka heo ni ugakora ena bara nene muno we kana ruciaro rwake ni tondu Ngai ni amukuite either mundu mugo murathi ekioni
tondu andu acio othe ni tofauti mutarani he undu amukuite murigitani muturi ni amukuite ni amwamurite kuma roda ya nyina uria uigua Jeremia akiuga ati oikaine ni ngai enda ya nyina ucio riu oikaine ni ngai enda ya nyina na riu niruo ruri rwa Mugikuyu eragwo ni ngai uyu mwana ni ni ndimui kuma ria biro niguo niguo na ngohoka kiuria kiu ni kihani na kiuria kihaha mundu andikite kauga ati ni ndamugeithia muno ni njitagwo Chege na guka etagwo Chege na ari mundu mugo ritwa riu ritu thumbũragwo muno aria tutuitwo we tungika atia tutige kugio ni ritwa riu andu ingi manakira mageciria ati macenjia ritwa ni meguthi na mbere no gutire kindu kia muthemba ta ucio ona kaundu karia ndariganirwo ni kwira ucio ndacokeria kiuria ni atiriri mundu ucio he kiria ekunengerwo nigetha gietererie agoro tondu riu we ogo ni mwana keri agikagia muka nigetha nengerwo mwana uria githire gwetererio kugu he kiria kunengerwo nigetha etererio riu nake no aya maretwo Chege ya marathi na mbere na kuhurwo ni ugo wa guka we maumatire ndungi aria makinyaneire mawoe aria matakinyaneire maneyo gya gwetereria ha ni ngatho ngurie ugikuyu ni atumia ni matuikaga go ni gwaciara gwa atumia go biu atumia andu ago ni ngatho muno ndagika cito cia kwiguthirikira muriega thuri titagwo Wambui kuma Thika ni uri muthuri goikara nyumba yakitwo ni muka muthuri ucio aturaga utarutaga wira etagirira muka angikwatia muthuri kiguta arutaga wira etagirira mutumia okena gya kuria mutumia no wakite nyumba ira magikaraga mundu gitwo Wambui aroria mundu tucio gikwatia ndikuga hurwo tondu korwo no ha dingiruta recommendation ni ati akomerio metha atandikwo tondu bara area iho ti iyo he bara enayo nduga Kairũ Ngai ndaruta wira na andu atatu kiguta no ucio ni agwa hau kiguoya na thoci mundu wiru mundu we ukari wiru no guo kari no ukore mundu mutana muno no wiru muingi muno uiru ni mundu wi gikoro ati ona riu Kairũ ni ararerire ndwara na ciake itirerekaga ni kunikanga kamana ni ciake ndwara mureraga nene o no ti ndwara atangirera ni tondu ciake itingikurari niki arenda ari ange matikarere ucio ni mundu wa uiru na no ukore mundu wi uiru muingi muno no ni mutana muno koguo utana no uiru ni indo igire igurani riu ndirenda kuga atiriri haha turenda kuruthiriria mundu murume uyu uingiritwo ni uguta uguta ni wa kimerera kana ni kaundu gokite athuri aingi ni nyonaga athuri mahuanire ta mahongokire handu kiongo mundu ucio akorwo na slow knock tika ni rwatungana na ngari ina slow knock no irathi na ni uraruta wira yetereire koimana muthuri urarega kuruta wira atungatagwo ni muka ena slow knock na ngiaga kuhingurwo wega tombo cio wake enjerwo amenywo niki ni egukinya mucie wake either watuke kana wewe mwene ehere eherio tondu riu hau aikarite thiini wa mucie gutire hindi mundurume angeikara thia heagwo irio ni mutumia aca gutingithio aca na to wega ndeka citu ni ciathirikira no tungithie tutateithitie mundu wi haha arauga atiriri muriega awa tagwo Mwangi ni ndarotire ngitinia mundu mutwe no riri thutha wa wiki mundu njui agitinio mutwe na ingi nyingi na iroto icio ni cingiaga muno era muthuri Mugikuyu andeithio uria ngwika wa mbere mundu ucio riu ndangimenya no ungemutuiria akiuria kiu he undu areciria niguo ucio acio ni wandu aria makoro me kiondi mundu ucio ni cia mundu ucio he handu thiini wake ungemutuiria andu aria maciaritwo maithe mao ni hari na andu kioni na ucio riu ni ugo wake wa kuona maundu akoragwo naguo ngerekano nene ni maitu uria wanjiarire maitu anjiraga ati angiarotire amakiria nyama kana gukiruo no nginya gukue mundu
arote gukiruo kana makeria nyama. Yes. Riu na gukiruo acoka ukaigua kwagia na accident handu. Akakwira githi ndirakwirire. Ndwire wenda kire na forum yaku ga ni ararotire oguo. No undu ucio onio ni ukuhuaneka. Na maita maingi muno ne ugaga hurirwo thimu nigetha amenyeke kandi rugendo-ini. Niguo. Riu undu ria gwenda kuga mundu uyu ri ni kioni ni onagio ni Ngai maundu na ici nicio iheo iria ciihurite na ciihurite tondu tikuga ati ni past ni present iheo ici tuihuire nacio gikuyu-ini no ni tucikomeire uguo mundu uyu angithie akunurwo atuike ndungatari ni maundu maingi muno agionio ni mundu ungiuga ndironirio ni Ngai undu muna no guo arauga aronirio ukahuana niguo acega wa kibiro ni uno waya ni gethemba giki ne gatha muno thengio muno mwirori wa Njata TV ni tondu kahinda kau wethe watuhe tukorwo twi nawe tikari haha thina tugutaririe mutarani tugutaririe kirira ndacokia ngatho cia mwanya muno bakiri ndeka situ cia thiririkira niguo horo nie na nie gutiri undu tanganja ni gwetikira tunine na njuge njitagwo Gitawa Ng'ang'a wa Mathu muithiegenu wa Mbare ya Njano warikaria Mwangi muciare ni Maina ngaciarirwo kura mwena wa Rari Gatamayo na njuge uringi ni ndarutira ngobi ya Arari tondu wa mawiko manyu ma magegania Ngai aro mwenda na muturie inywe mutwiragira o muthenya wa kana andu aria makoretwo magiturumirira thiini wa YouTube andu aria meja ya bururi inyuothe ona inywe ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya andu acio makoretwo makienda kuhurira thimu makanjaga kana makandumira ndumiriri makanjaga ngoro yakwa ni njeru oro taira utungata ni muingi kuongera muti ndoiga ni ndaihu ni raihagia ngingo no miti ni miraihu gukira ndoiga uguo egeragia kuria muti no igithaka-ini ndionekaga tondu miti ni miraihu gukira irora wi mbere yakwa ni muingi ndina andu aingi muno ndiraria na ndirariria gukira nie uria njigana utungata wakwa ni ngumuhe ni tondu ni Ngai uhete na koguo ni ngumuhe na inyu mungiriririe na munjitikire o uguo huana nginya hindi ya mwene nyaga gatuhe kamweke kangi ta gaka twagia muthenya wa umuthi mwitikire ati thie na wega na tigwo na wega ndegiragia andu makonana na hindi wengi nditukonanithanio ni mwene nyaga muge na hwaini mwega na mwene nyaga aro mwenda mutigwo na thayu ni ngatho thengio muno ni wega muno thengio muno jeshi ya haria kirigiti mutongoretio ni Jona na ngeingi munanjira mu mutambo-ini ni ngatho na mundu gwitwo wa Rosi wa Sami inyuothe munanjira mu mutambo-ini na ngacokia ngatho cia mwanya muno makiria ni wega muno ithu ni ithu tuguthie tugutigire aria angi magugiuka haha uguo mundu gwitwo Kimondo ndona thagathagite mohoro uikare mutambo-ini Njata FM undu na Njata TV na nginya hindi ngai witu akenda tucemanie haha uguo no tugacemania haha ni njitagwo James Kairu tigo wega.